Mihang'o ya ukui wa Nduthi mwena wa Githurai 45 ni gagaite ni undu wa ciiko cia uhaguku wa ugitiri o gwakia na mundu wina Nduthi mwena uyu arona muthia ike guoko muhuko akahauka urio. Maziwa Bosnia Jeshi ni oherekanite gutafanĩrio waganu wa kuohia na gutharikira atwarithia a Nduthi aria makuagira marima ma mwena wa Githurai 45 na ihoto ciao ituri ithikitwo irima-ini iriku itingikinyirika. Ona customer ya wonaga tugikua haha ni ukua customer ni okaga ikarira Nduthi-ini agakorwo ena kamurigo ndutindaga ugibora kiria customer ucio akuite na tondu we ndwithie kumubora wa mberore kana ena kindu ri wakua mundu utekumenya riria wakinyia mundu ucio na ringi ndari nginya na mbeca na nia yake wonaga ambia guikaikia mihuko tari gwibora no mundu ucio ndwi kindu kiria arakurutira. Githurai guku tuikaraga na insecurity tondu o ithuĩ andu aria mareka kiko kiu ni andu tutoi no ni matui ithuĩ nyewe ni tubatie gukorwo tukinyita obvious to ni njui andu amwe ni moi ringi ni gukorwo na andu amwe mareka uguo no thina witu ni mwe tutihota kwa kindu kimwe ona mundu amenya ni ng'ani ni ako maundu inta macio guti hindi makamauga. Jacob Karanja ni mutungatiri na mutwarithia wa Nduthi o guku na ngoro-ini yake atuire guoya na wira wa ati kuri na andu maramathigana thutha wake gutungana na gikuo maitho kwa maitho tuko umwe akuite muthii muri thathi nderirwo ngome gikoma thi ndakomire o gikoma ndakoma o ngiro pesta ndukarwe mwena kana mwena nie ngiuga niguo na riu rira ura ndekirwo no rithathi ndaringirwo twa nie no thari ndaikirie ndaikia thari nie ndeiguaga kindu thaa 10 ndioi. Karanja arauga itharikira riake riari ta gubucia kwa ritho na thutha wake gukinya muthii kuria athiaga athirwo akome thi na akihururi thathi ya mutwe njama-ini ria abangitwo ni uria akuite. Ndageria kurora uguo niguo ndaririkanie ni hijackirwo na ndahijackwo ri koguo ndiari na thawa ici ingi no ukire ndakirire hau nginya gugikia gwakia niguo ndageria kurugama gukirema ngikuruma mundu mwene wokire wa Nduthi akinjura Ngai niwe ikarira Nduthi-ini. Irima ici mutu-ini wake ni wira muiganu uria waganu wirekereirie Githurai gia 45 amurungu rwa mweri umwe atwarithia na a Nduthi ni moragitwo na njira magigi. Hapa mazee amewawa kwa reli, hakuwa mwizi, ni mzazi na ni mtoto wa mtu. Ametoka nyumbani akija kutafuta anafika kwa sababu ya curfew time unapata amegongwa na amewawa. Nona hau uramutwara ri mundu uyu urakuwa ri ndui kana ni mukora ugwetereire ndui mundu uyu na nie riku iguru rikwigie na ndui na hau athi hatina security. Mururungano wao hindi ya mathiko ma kumagaria wa ica ikuhi kuragwo uronania marakara maria mari namo utongoria wa gicigo giki ukiuga riu ni unogetio ni ciiko ici. Ni tunogete ni guthikana Githurai na ni ku ironeka ni ikuo cia kuhana tari kubangwo Githurai umuthi utuku ndungihota gutembea ni mbu guko street-ini. Undu wa kumakania ni ati ngero ici irahanika thiini wa itura rimwe kiu na atwarithia marauga ikaya ria riuragira riera-ini MCA wa gicigo giki nake akiuria honge cia ugitiri gwika undu kuhatura atwarithia aya. Uguo ndirathi na mbere na kuhoya gavana witu tondu njui no ahote kuheana executive order within the rest 7 days nigetha thikũ iria njĩrĩte ithire athane handu hau hekirwo itawa kana hekirwo matawa nigetha andu aya ituri mahote kurima no menya andu amaroragwo muthenya tondu kavi iranjia thaa 3 na mĩrĩ ĩno ĩroywo gũtirĩ mũndũ ũrutaga wĩra gũkũ ũtukũ maũndũ maya mothe marathi na mbere muthenya. Mutwarithia wa Nduthi wa ica ikuhi kuragwo ni mwanake wa ukuru wa gatagati uria wambire kwaga mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia githiru na mwĩrĩ wake gucoka kuonekana uri na nguraro cia mutwe na nduthi ĩkaiywo. No ni tukwenda kihoto thirikari ndahoya thirikari ingirire ituhe kihoto twenda kumenya uri uroragire mwana witu thirikari twamuhoya President Uhuru twakuhoya turenda kihoto kia mwana witu na andu aria othe moragitwo turenda kihoto. Ithuĩ andu a Nduthi de included ho ni turagitwo na njira nditu muno he undu ingĩenda kwarĩria uria wothe ubangaga undu wothe wa kuraga mundu wa Nduthi kana mundu o wothe uroragwo hatari gitumi kĩiganu ni kaba angĩigua ciugo ici onokorwo haha kana atari haha kaba angĩigua ciugo ici amenye ati ni kuri Ngai
ũrĩhagĩria thakame yaitĩka tĩri-inĩ. Rũrũ nĩ ruo rũtaiguanagĩrwo na nĩ ihinda honge cia ũgitĩri ciarahũke nĩguo kũhonokia mĩoyo, ona gũtuĩka honge ici nĩ itarĩirie kwamũkĩra mateta maya. Ona biacara ingĩtherema, gũkorwo na ũtiri wa mawĩra na gĩcigo gĩkorwo na ũthii wa na mbere, gũtarĩ ũgitĩri ona ningĩ thayũ, itũra nĩ rĩihũragwo nĩ nduma na menyamarĩko mĩingĩ, o ta ũrĩa ragererwo nĩ atwarithia a nduthi kuma gũkũ mwena wa Githurai. Ngĩribotera Inooro TV kuma Githurai gĩa 45 kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.